And the funny thing is, gikundi giki kirehete hamwe a Kenya kuma ituri ciothe cia bururi makiaraniria na kumaniriria thutha wa gukorwo magerete thabari ya nduma iria yacungiriirio ni murimu wa keratoconus. Stayed a whole year. Nikagongwa cut twice hivi. O haha gikundi-ini giki tugacamania na Mike Kagetha agitutariria uria thina wake wambiriirie. Ni ndari na thina muno wa kuona blackboard na he mwarimu atuikire very concerned ona ginyagia tondu ndionaga ginyagia blackboard. It was allowed day form 2. Thutha wa thina uyu kwihiriria niguo atacukirie ikinya na agithie thibitari kuria thina wake wamenyekire. Wale October mweri wa 10 na niguo ndakirirwo ni ndina bilateral keratoconus kumaanisha maitho makwa meri mari na murimu uyu wa keratoconus. Kuringana na ndagitari wa Njiku Muthe kuma thibitari wa maitho wa Lions, dariri cia murimu uyu ni hamwe na gwithwa maitho gutuniha muno, maitho kuremwo gutoria utheri mwingi, kuona ciiguguya hamwe na ingi. No muhaka turore maitho na twike test niguo tumenye akorwo ena thina, akorwo thina wa kuona ni wa keratoconus kana hihi ni thina ungi wa maitho. Murimu uyu ni utambanagio kuma kuri mundu umwe wa family nginyagia ungi, ona gutuika ndagitari ni aratariria ati ungimenyeka tene ni urigitagwo. Thina uyu wa keratoconus ri haha cornea ithiaga na mbere gukorwo more curved na igathie na mbere nikio mundu arathie na mbere okwaga kuona wega. Koguo twamenyita itathiete muno ri no twike procedure yo ya cross linking niguo itige na guthie na mbere guthuka. No maikara muno na thina ucio ri no riu tukakorwo forced gwika transplant. Njira ingi ya kurigita murimu uyu ni gwikirwo kiuma kingi kuria kaingi ni andu merutagira kuheana ciuma ciao riria marikia kuhuruka. Ndagitari agitariria ati mutaratara uyu ukoragwo ari wa goro kuona ciuma nyingi cirutagwo nja ya bururi. Kwina shortage nene muno ya corneas tondu gwiciria ta Africans tutikoragwo na culture ya kuheana kudonate organs. Andu maugaga magikua marathi na organs ciao ciothe. No ndenda kwira andu atiriri ungihota guteithia mundu ungi ni ateithio. Mugaru na ciiga nyingi cia mwiri iria no nginyagia itwarane na muthemba wa mundu wa thakame, kiuma kia ritho gitikoragwo na thina o wothe. To muhaka akorwo ati A+, B+. Iyo woka kwi cornea ri iyo it doesn't matter. Mundu o wothe no aheo cornea ya mundu o wothe as long as cornea ya mundu ucio ndiri na thina ri no iheanwo. Kagetha ni umwe wa aria magunikite na mutaratara uyu thutha wa gucenjio ciuma ciake cieri cia maitho. Onokorwo ndi uria waheire ritho riake eku nie ni njui atiriri ati he mundu watuikire wa kuhe gift of sight. Na hihi aiguire ati ariria hinya wake wa kuona wacokereirie. Wow, it was such a nice feeling. Ndaiguire nie ta ndaciarwo ringi tondu namba iria itangihotire kuona mbere yo ona tiga namba nginyagia ngari teno ndingiamionire. Thengia ya gucemania na kwaririria moritu maria managerera, muoroto wa gikundi giki ni gukinyira na gucenjia miturire ya aingi aria makoretwo nduma-ini ta iria managerera. Uhoti waku wa kuona ni kiheo kia goro na nikio ndubati kumairiria riria riothe waigua kana ukona dariri iria cingigutunya uhoti uyu o iria ingiguturia bururi wa nduma. Handu-ini ha Kameme TV kuma mucii wa Nairobi, njitagwo Ngina wa Wandurwa.